Rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Birthday boy kubai. Acio ti boy. Hano, Netho netho rĩtwa rĩngĩ. Ai. Katũcokere. Ai, Etha nĩtwetherwo rĩtwa. rĩtwa rĩngĩ please. Ihenya. Eh. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Coops. athũkia. Eh, kama Koofs. Happy birthday Koofs. Koofs. Aikaragwo Koofs. Ĩyo nĩ short form yaku bai. Atigĩtie gũthiaga cadet gũkũ Kamau wa Karongo mainaga gwĩtagwo mainaga na athuri metagwo cadet, cadet men fellowship. Iye ndĩmonaga they do a very good job. Koguo noguo atigĩtie gũthiĩ. Haya tusabu na chai. Happy birthday Koofs. Happy birthday Koofs. Na tukiingia moja kwa moja hadi ndani ya chai. Chai kwa mkutasari. Kuiba ni tabia yao, kuiba ni mila yao. Baba kasema ni kama wamewekwa mashetani. Ngai. Medho kasema 2024 peke yake Kenya tumepanda 750 million trees. Ai, ai. The Don tatigana na niĩ niĩ. Aire itumbĩ mahũa nĩ njetereire. Age ndĩmũtambie thĩ thire. Njuge nĩo ma nĩo ma advisor mũnene agatemba. Na wakiri wakwa nĩ Dr. Adrian. Na tukiingia kwa chai kamili, kuiba ni tabia yao, kuiba ni mila yao. Huyu ni baba wakati wa maombi yaliyofanyika kule Bomas akifanyiwa maombi ndio aweze kuchukua kiti cha AUC. Padri mumuombeaji ni Sakaja kiwa na tai ya yellow na scarf ya orange. Hao ndio walikuwa wamwekelea mikono. My son sucks. Jumamosi ni kunyakua kiti, nyaku nyaku. Je, atanyakua? All the best baba. Lakini kidogo baba mwenyewe alianza na hotuba. Akasema 2007 kiliibiwa. 2013 kikaibiwa. 2017 kikaibiwa. 2022 kikaibiwa. Na sasa 2025 na 2027 kinakaa ni kama kitaibiwa. Kwa hivyo sasa shida ni hii inahusu nini AUC? Baada ya hotuba na kufanya recap ya mara yote ambayo ameibiwa, kidogo jamaa akaongea. Akasema? Akasema ya kwamba mimi nishinde ni sawa tu. Nishikishindwa nitarudi nyumbani. East or west, home is best. Ona arĩa ega mũno rĩ. Ona acoka mũciĩ rĩ, ena my son, Sakaja. Kamenya, kĩu nĩ gĩbeti. Na kidogo kwanza akamupatia makofi mbele ya watu. Hii ni kama kusema wewe ujue nikishindwa. Dalili ya mvua. Nikishindwa. Pesa ya maji ni yangu, okay? Gĩbeti. Atigarĩra. Nĩ ona kĩrĩa kĩroneka kĩrauga atĩrĩrĩ, wĩiguithanie na andũ. In case kũharagana na ũcoke thu. Ai, ai, ai. Sakaja ujue mambo ni wewe. Wewe ndio kiongozi. Baba. All the best. We wish you all the best. Kura nĩ ndamũikĩirie kura. Koguo rĩu, o harĩa ĩno ĩtaraikia. No ĩno aka ndingĩamũikaria tũikaranie gũkũ. Twende. No mũndũ ũragirwo nĩ kũhũra ngundi onake ya ndarĩ. Nĩ arĩrie PLO Lumumba. Nĩ arathũkia na gĩthũngũ. Arauga ndagĩrĩire gũkorwo akĩheo gĩtĩ kĩu. Taragĩikia kura. Tarekea Suluhu na Kagame magatue. Nĩ mamũiguaga mũno mũndũ ũcio nĩ gĩthũngũ. Kidogo aiguĩtwo Afrika ng'ima. Arauga mũthuri ũcio na mĩaka 81 nĩ atigĩre gĩtĩ mbeũ njĩthĩ. Campaign ĩyo areka gũtirĩ mũndũ ũreka campaign ta ĩyo. Agĩthũkirie na araria gĩthũngũ mbere ya andũ. Angĩgwarĩte 3 birioni nĩ agatũkora gũkũ. Imagine 3 birioni We, cia kũrũra na tareke ndege. ngire. And moving on to other serious matters. Serious matters. Very serious. Serious matters. Yes. Ni kama wamewekwa mashetani. Haya. Methu says. Kagundua. Yes, our own Methu amegundua. Mbona aligundua hii? Jana kina Methu, kina Kiunjuri na wengine wengineo walikuwa kule Matanga Na mama ya kaunti ambaye pia yako na makasiriko kama ya baba. Ndio sasa walikuwa wameenda maombolezi kule upande ya Laikipia na I think Methu ndiye alikuwa MC of the day. Na MC kawaida husawazisha Kiswahili kidogo, Kikuyu kidogo, Kizungu kidogo, ndio kila mtu aelewe Oi Ngai. Kidogo. Wakati MP ukipenda Sarah Korere aka Nyokavi alipewa chance ya kuongea, akachukua microphone na kuanza kulecture watu. Haya. Alianza kuwa lecture, anawaambia nyinyi, hiyo tabia mko nayo, kwanza mjue mimi hata baada ya Korere mimi ni Nyokavi, mimi ni Mokavi na ndiguraga nguo ya na ndikenderio nguo ya. Watu wakaanza kupiga makelele huko nyuma. Wewe. Akawaambia hiyo upuzi mko nayo Wewe. ya kukujaga kupiga kelele kwa mazishi, mtakoma. Eh. Mtakoma kabisa. Eh. Akaanza kuongelesha watu vibaya. Wakati watu walimsukuma kabisa, akasema kwa ndani huko. Kwa ndani. Na akaenda kukaa chini. Kwa ndani. Unajifanya huku ni Nyeri. Kwa ndani huko. Ndani ni mtanijua mnijui. Puzi nyinyi. ABB. Siasa, waigĩra siasa rĩ, horera tũndiru nawe. Mtanijua mimi ni Nyokavi. Kwa ndani huko. Huku ni Nyeri. Itirĩ nyina wa mũndũ. Ona andũ angĩ maroragia atĩ hau thutha tũthuri tũkũrũ na wenda kuga tũgĩthamba tũkuga tuoka Nyĩrĩ na tũkumĩte Nyĩrĩ. Pressure. Methu akapewa kipaza sauti aendeleze mkutano. Hala. Badala ya kumsoothe amwambie pole madam, alichukua microphone na kusema Kaba Methu. Ni kama Kaba Methu mwenyewe sasa, Senator Nyandarua, akachukua microphone na kusema ni kama marafiki wa Ruto wako na mashetani. Kumeharibika na ile kidogo mzuri imebakiza wanakuja wanaharibu. Anyway, Lakini sio wote. Inare buru bado ijamuka. Akaendelea kusema anyway, our next speaker kuja utupime pia we upuzi. And moving on to other very serious issues. I love Kenya. Our My own land is Kenya. Mkuu wa majeshi amesema ya kwamba Kenya in 2024 alone, one year, has planted 750 million trees. Gazeti hapo kidogo inasema that means kwa siku wanapanda 2.05 trees every day. Sasa wacha nikufanyishe hesabu ilifanywa na wahesabuni. Unajua sasa kidogo wenye alikuwa anawaambia pale ni ma British. Yes, watu wa Ukraine. Unajua sasa Trump alitukataa kutusaidia. Oh, harĩa andũ mararĩrĩrio maingĩrio njoka. Eh, kwena mararĩ already. Wasomi wakakuja wakasema Ah, rekei twetherwo ngima. Rekei twetherwo ngima meni. Matireka wega. Wasomi wakakuja wakasema haya, haya. Kama umepanda 750 million, tunataka kuona mnapangada aje. Araragĩria kũ? Ararĩ State House. Areraga. Athũngũ wa British marĩ very mena tũhara, ona ngwĩciria amwe nĩo mareka mathabu manene ũyũ nĩ ara overwork. Ĩĩ, ndĩna list ya mathabu. Marauga atĩrĩrĩ, if mahandaga mĩtĩ 750 million in one year, nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrutaga wĩra weekends. Eheria Saturday na Sunday, eheria wa work, public holidays ciothe. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, to find the number of trees planted, nĩ athũngũ, trees planted per day, per day nĩ 2.9 million, assuming araruta wĩra mathaa 8. Abotige kinyonyo ya andũ itananyita nĩa mararĩ kũrĩa State. They are guys from British Nalians. Trump kidogo ameturukia. Ah, ndenda wĩra witũ. Trump nĩ ayendete andũ a mũrima. Ah, ah. Atĩ maraiga atĩa? Ai. Trees planted in a day, the 2.9 million in a day. That means if you are working for 8 hours in a day. Sawa sawa? Eh. Haya, tukuja tufanye per minute. Very indo Kenya. Very idle. Per minute, minutes per working day, 8 hours times 60 minutes, that is 480 minutes. That means in 1 minute, Ehe. Mkuu wa majeshi. Yes, anapanda 6,127 trees in 1 minute. Anga. That means umecheka for 1 minute. Those are 6,124 trees planted somewhere. Per day. Per day tunapanda 2,941,176 trees one day. When you're working for 8 hours from 2 to 5. Ate wĩra ũngĩ ũraruta. Ũguo mwaka tũhandĩte 750 million ĩ ngathĩti-inĩ. Ndĩrenda per minute. Na nĩ gũthometwo nĩ Gatonye. 750 million mĩtĩ. Nĩa mareraga ũhoro ũyũ? British. British Nalians. Oi, Ngai. Ũtarigwo atĩrĩ, tũtirarega, nĩ possible. Ĩranda guoku. Koko, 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 koko. Atĩrĩrĩ, no anga koko. Koko.